TV. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa 2, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa Caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia biri ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani. Akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Sadiraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya agĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo Mũciĩ-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Nĩ thengio Ngai we ũiguaga. Nĩ thengio Ngai we ũthikagĩrĩria. Nĩ thengio Ngai we waigua mathaithana maitũ. Twakwambararia mũno twoiga we wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai ũtangĩcenjia. Wĩ Ngai ũtangĩgarũrũka. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha. Wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ twakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Nĩ twakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ thayũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ũrorete gũthirĩrĩkĩra. Twakwambararia twakwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũrekete tũgere mwaki-inĩ, nowe Ngai ndũrekete tũcinwo nĩguo. Nĩ ũrekete tũgerere maruo-inĩ, no ndũrekete tũninwo nĩ maruo maya. Nĩ ũrekete tũregere njũĩ-inĩ, no ndũrekete tũthererio nĩ njũĩ ici. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ũrekete tũgere marima-inĩ, no nĩ ũtũkuĩte kĩndayaya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mwaka ũyũ nĩ tũgerete maruo-inĩ, no ndũrekete matũnine. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga, we wĩ Ngai. Thengio mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũtacenjagia na mũrĩithi ũtagarũrũkaga. Twakwambararia mũno na tuoiga ũthingu na ũtheru nĩ ciaku. Nĩ thengio nĩ gũtuohora. Nĩ thengio nĩ gũtuanga mĩnyororo ĩrĩa yanatuoha. Nĩ thengio nĩ gũtuanga mĩhĩndo yothe yanatuoha. Nĩ thengio nĩ kũgacĩrithia wĩra waku. Mwaka ũyũ nĩ ũgacĩrithĩtie wĩra waku. Maruo-inĩ maingĩ, maithori-inĩ maingĩ, nĩ ũgacĩrithĩtie wĩra waku. Nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga we wĩ Ngai ũtacenjagia, we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, we wĩ Ngai mũnene ma, we wĩ Ngai ũrogocwo na ũrokumio. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũhingũrĩire ciana citũ njĩra, nĩ igacĩrĩte marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ũgacĩrithĩtie aciari aitũ, nĩ ũtũgacĩrithĩtie Mwathani, ti itherũ nĩ ma we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Ti itherũ we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai tũkwambararia rũcinĩ rũrũ, wĩ Ngai tũkũgoca rũcinĩ rũrũ, we nĩwe Ngai wa ũhonokio witũ. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na mĩrimũ, nĩ thengio Ngai nĩ gũtũthara mogwati-inĩ mothe ma ndamathia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twanĩrĩra tuoiga, we wĩ Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũgoci ũngĩ ta waku. Nĩ twakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ twakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Nĩ twakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ thayũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru. Twanenehia rĩtwa rĩaku tuoiga nĩ itheru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ na uge amen. Na uge ũyũ nĩ ũhotani wa Ngai. Uge ũyũ nĩ hinya wa Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩheo hetwo kĩa muoyo. Gĩkĩ nĩ kĩheo hetwo kĩa muoyo. Nĩ kĩheo hetwo kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ kĩheo hetwo gĩa ũtonga wa kũhota kũhihia. Ngai ũyũ aroamũkĩra ũgoci. Ngai amũkĩre ũgoci. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Na uge ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũtũhotanĩire, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũtũririkanĩte, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanĩtie, ũyũ nĩwe Ngai wĩkĩte maũndũ manene. Hũra rũhĩ rwega na uge ũyũ nĩwe Ngai, Ngai ũtegũcenjia na agarũrũke. Tumũra kanua na uge na thauti nene, uge ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩguo ũhotani wa Ngai, ũũ nĩguo andũ arĩa mendetwo nĩ Ngai matĩithagio. Ũtĩithĩtio nĩ Ngai, ũhaicĩte ũgima-inĩ wa mwĩrĩ. Ũtĩithĩtio nĩ Ngai, ũhaicĩte mbarathi ya ũtorania. Ũtĩithĩtio nĩ Ngai, ũhaicĩte mbarathi ya hinya mwerũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega na uge ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twambararĩtie. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra twĩnyihĩirie. Hũra rũhĩ rũraiguĩka na wĩre Ngai nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ thengio, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ thengio, nĩ thengio mũrĩithi mwĩhokeku. Twanĩrĩra tuoiga hinya ũyũ wothe nĩ waku, ũyũ ũtorania nĩ waku Ngai, ũyũ hinya nĩ waku mũrĩithi ũrĩ tha, ũyũ wĩhokeku nĩ waku Ngai witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hũra rũhĩ wega na uge Ngai nĩ thengio nĩ kũndoranĩria mwaka ũyũ wothe ũrĩkĩtie gũthira. Korwo nĩ Caitani ũrorio ngĩrĩ kaburi-inĩ, no Ngai nĩ arekete ũkorwo wĩ muoyo. Hũra rũhĩ rwega na uge nĩ thengio nĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ thengio Ngai nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ, nĩ thengio Ngai nĩ gũtũtigithũkania na mĩrimũ, nĩ thengio Ngai nĩ gũtũtigithũkania na wonje. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ĩra Ngai nĩ thengio tondũ hau ũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mangĩroririo ũkorwo wĩ rungu rwa mbĩrĩra, Ngai arekete ũkorwo wĩ muoyo ũmũgocithie. Ngai arekete ũkorwo wĩ muoyo ũmwambararithie. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, ũyũ nĩwe Ngai witũ, nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai cia hoi mĩhianano ti Ngai, Ngai cia diviners ti Ngai, Ngai cia hoi mĩhianano ti Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, nĩwe Ngai ũrĩa tũkũgoca, nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria. Anĩrĩra na mũgambo mũnene uge ũyũ nĩwe Ngai, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mwaka ũyũ tũtirecirĩtie no tũkinyie haha, no nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio mwene gĩkeno, nĩ thengio mwene riri, nĩ thengio mwene ũhotani, nĩ thengio mwene hinya, nĩ thengio mwene ũtorania, nĩ thengio mwene kwĩhokeka. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Hũra rũhĩ rwega rwa gĩkeno tondũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kuma Januari, nĩ tondũ wa nginya Februari, ona Machi Ngai arakorwo arĩ o hamwe nawe, April Ngai arakorwo arĩ o hamwe nawe, May Ngai arakorwo arĩ hamwe nawe, June, July Ngai arakorwo arĩ o hamwe nawe, August, September, October, November. Hũra rũhĩ rwa gĩkeno wĩre Ngai nĩ thengio, wĩre Ngai nĩ thengio, wĩre Ngai nĩ thengio, ĩra Ngai nĩ thengio. Cokeria Ngai ũyũ ngatho na rũhĩ rwa gĩkeno. Mwathani Ngai witũ arogocwo, Ngai witũ aroneneha, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya witũ wa Ngai ũrĩa wonekanĩte thĩinĩ witũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai. Hũra rũhĩ rwega wĩra Ngai nĩ ngenetio mũno nĩwe, nĩ ngenetio mũno nĩwe Ngai, nĩ ngenetio nĩwe mũno Baba, nĩ ngenetio mũno nĩwe mũrĩithi mwega, nĩ ngenetio mũno nĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ngenetio mũno nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno. We Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, ũtugi ũrĩa ũndugĩte naguo nĩ wa magegania, ũtugi ũrĩa ũndugĩte naguo nĩ wa thayũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Hũra rũhĩ rwega. Nĩ tondũ wa ũgitĩri wa ciana ciaku ũrĩa Ngai acigitĩrĩte naguo. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũgitĩra rũciaro rwaku. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũgitĩra mũciĩ waku. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũgitĩra mawĩra maku. Biacara ciaku Ngai nĩ acigitĩrĩte. Ũhotani wa Ngai nĩ wonekanĩte igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ũyũ aroambarara mũno, Ngai ũyũ arogocwo mũno, Ngai ũyũ aroneneha mũno, Ngai ũyũ arotũgĩra mũno. Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Ngai ũyũ ndegũcenjia kana agarũrũke. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũkũgiria maithori. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũkũgiria maithori. Mwaka ũyũ nĩ ũraire wĩkunĩkĩire ũkĩũria na rĩkorwo kwaga gũkĩa. Gũgakĩa ũhotani wa Ngai ũgakĩa hamwe nawe. Hinya wa Ngai witũ ũkagĩa hamwe nawe. Ũtorania wa Ngai witũ ũkagĩa hamwe nawe. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Ũmwĩre nĩ thengio mũhotani. We wahotanĩra mwaka ũyũ. We wahotanĩra mwaka ũyũ. Nyitĩte irathimo ciaku na guoko. Nyitĩte ũgima wa mwĩrĩ na guoko. Nyitĩte ũtorania waku na guoko. Nyitĩte ũhotani waku na guoko. Ndĩtigithũkanĩtie na ikuũ cia mĩthemba yothe. Mĩtego yothe ya ndaimono nĩ ndĩtigithũkanĩtie nayo. Mĩrimũ yothe ya caitani, ũru wothe ũrĩa ũharĩrĩirio, tũtirĩ ngwatanĩro naguo, tũtirĩ ngwatanĩro naguo, tũtirĩ ngwatanĩro naguo. Mĩtino yothe ĩharĩrĩirio, tũtirĩ thĩinĩ wa mĩtino-inĩ ĩyo. Ciana citũ itirĩ ikuũ-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. No mwĩre mwaka wa 2025 nĩ ndĩharĩirie gũtoranĩrio nĩwe, nĩ ndĩharĩirie gũtwarana nawe, nĩ ndĩharĩirie ũgitĩri waku. Maithori marĩa ndĩrarĩrie 2024 nĩ makinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ makinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambararia moko maku na igũrũ ũkĩhũraga rũhĩ wĩre Ngai nĩ wagĩrĩire nĩ gũtũma wone mwaka wa 2025. Mwaka ũyũ nĩ ũgũtoranĩrio. Mwaka ũyũ Ngai nĩ thengio tondũ nĩ wa kũruta wĩra hamwe nawe, nĩ wa kuohora arĩa mohetwo, nĩ wa kuohora arĩa mohetwo, arĩa meruo-inĩ nĩ ihinda rĩa kũmahonia, nĩ ihinda rĩa kũigĩrĩra rwaru moko mahone, nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra macoki mothe marĩa twanohwo nĩ nyũmba citũ na arĩa twĩtanĩtio nao, tũkoiga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩtũgĩre, hinya wa Ngai witũ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwaka-inĩ wa 2025 ndagũtigithũkania na mĩrimũ yothe, ndagũtigithũkania na maruo mothe, ndagũtigithũkania na mathĩna mothe, ndagũtigithũkania na roho wa gũtahwo, nĩ roho wa ũtheremu, nĩ roho wa gũthiĩ na mbere. Rĩu nĩ kwarahũka kĩgongona gĩkĩ kĩonekane, riri wakĩo, hinya wakĩo, ũtorania wakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ ũmwĩre nĩ thengio tondũ wa gũtũma ũingĩre mwaka-inĩ wa 2025 wĩna ũhotani. Mathirĩ maku mothe nĩ marĩhe, hinya waku wothe nĩ ũkuonekana, na ũtorania waku wothe nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũra rũhĩ rwega uge nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ thengio mwene hinya, nĩ thengio mwene thayũ. Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũtũmĩte atumia aya mage kũhuna, nĩ ũtũmĩte ciana iciarwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mwaka ũyũ Ngai nĩ thengio nĩ ũtũrathimĩte na ciana cia ngenge, nĩ twagũtĩa mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ ciana iria ũtũmĩte iciarwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twoiga nĩ thengio Mwathani tondũ gũtirĩ mũtumia ũinũkĩtie ngoi. Nĩ twagũtĩa Ngai, nĩ twagũtĩa mũrĩithi ũrĩ tha. Ona tũkĩingĩra mwaka-inĩ wa 2025 ithuĩ tũbatairio nĩwe, tũbatairio nĩ ũnene waku, tũbatairio nĩ riri waku, tũbatairio nĩ hinya waku. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ na ũnyite igongona rĩaku rĩna ruo rĩa gũcokia ngatho, ũke ũrĩre haha kĩgongona-inĩ wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nyita igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho, ũke ũrĩre haha kĩgongona-inĩ, na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma na wĩyonanie ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩgoco, nĩ tondũ nĩwe ũthurĩte athuri aya na anake aya na ũkamaamũra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, o na arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, ndũkareke tũhoe mahoya ma ũhinga, ndũkareke tũgoce kĩgoco kĩa ũhinga, ndũkareke tũtungate ũtungata wa ũhinga. Reke tumĩranie ngoro nawe mũrĩithi ũrĩ tha, na tumĩranie ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Bwana asifiwe sana. Ta hũgũkĩra mũndũ ũcio ũmũnyite guoko. Mwĩre mũrata wakwa, Ngai ndegwĩtĩkĩra gũgũkirĩra rĩngĩ. Ihinda rĩaku nĩ ikinyu wambarario nĩ Ngai. Mwĩre na hinya mũrata wakwa, ihinda rĩaku nĩ ikinyu ũririkanwo nĩ Ngai. Ngai ndegwĩtĩkĩra gũgũkirĩra rĩngĩ. Na Ngai ndegũtũra akirĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Mũtũrĩre waku nĩ wacenjia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arotũra akũririkanĩte na Ngai arotũra akũhotanĩire. Ngai arotũra akwambatĩirie mũno na agwĩkĩte maũndũ mega ma ũtugi. We wĩ mũndũ wa magegania, we wĩ mũndũ wa bata, na nĩkĩo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũtĩithie Ngai na ũgocithie Ngai. Na nĩ ndĩretĩkia ona mwaka wa 2025 ũgũthira ũrĩ ona riri wa Ngai, o ũhotanĩirwo nĩ Ngai, o ũririkanĩtwo nĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ingĩhoya Ngai atũre atũririkanĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na atũre aririkanĩte kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩkaingĩra kuo ũtarĩ na thayũ, ũkona thayũ wa Ngai. Ũngĩkaingĩra kuo wĩ mũhũtu, igũrũ rĩgakwarĩrĩria, rĩgakũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũngĩkaingĩra kuo wĩ mũrwaru, wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wĩ kuo nĩ ahonanagia, Ngai nĩ arĩkũhonagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ndũrĩ muohe, kĩgongona gitũ ti kĩohe, ithuĩ tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũhoera thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Tathiĩ harĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre mũrata wa Ngai, mwaka ũyũ rĩ, ona reke wathira, nĩ ngatho kwĩ Ngai tondũ ndĩ muoyo na ndĩ na hinya wa Ngai. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ mwaka ũyũ nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa Ngai ahotanĩire naguo, nĩ tondũ wa iririkana Ngai andirikanĩte narĩo. Ti itherũ Ngai nĩ Ngai, ti itherũ Ngai nĩ Ngai. Ndanĩrĩra ndoiga Ngai nĩ Ngai. Ngai nĩ andirikanĩte iririkana inene na ngũtũra ndĩmũtĩithĩtie, ngũtũra ndĩmũgocithĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndakuona ndĩrona Ngai, ndakuona ndĩrona hinya wa Ngai. Reke tume itindo-inĩ. Iria itaragocithia Ngai, itindo-inĩ cia njukũ, itindo-inĩ cia rũmena, itindo-inĩ cia rũthũro, kũu tũtikuoneka kuo. Tũkuoneka kiugo-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ndũgĩikare thĩ na ũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ rwega. Ndĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai tũikarĩte thĩ ndagĩka o ĩmwe nĩgetha ndĩkie. Ngai ndegwĩtĩkĩra gũkira ũtũũro-inĩ waku. Ngai nĩ ekwaria. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa Thaburi 83 nĩyo ngũrĩkia nayo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 83, toiga thutha wakwa, ĩ Ngai, ndũgatũũre ũkirĩte. Uga na hinya, ĩ Ngai, ndũgatũũre ũkirĩte. Bwana asifiwe sana. Ĩ Ngai, nduge na hinya, ĩ Ngai, ndũgatũũre ũkirĩte. Njarĩrĩria kũrĩ gĩkuũ gĩtikae kũnyitũkia. Ngai ndũgatũũre ũkirĩte. Njarĩrĩria mĩrimũ-inĩ ĩno ndĩkae kwananga mwĩrĩ ũyũ. Nĩ ũkuga na hinya, ĩ Ngai, njarĩrĩria kũrĩ mĩtino yothe ya barabara, kũrĩ ikuũ ciothe, njarĩrĩria. Ndũgetĩkĩre gũkira Ngai ndĩrĩ ũgwati-inĩ o wothe. Ndũgetĩkĩre gũkira Ngai ndĩrĩ mũrimũ-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Njarĩrĩria kũrĩ mũrimũ ũyũ, ũndute thĩinĩ waguo. Ĩ Ngai, ndũgatũũre ũkirĩte mogwati-inĩ mothe. Ndũkae gũkira Ngai, njarĩrĩria mogwati-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Mũrungu, tiga gũikara o ũtumĩtie, gĩtige gũikara o wĩgwatanĩirie. Ndĩ hatĩka-inĩ, ndambũrũkĩria guoko gwaku gwatha. Ndĩ ruo-inĩ, ndambũrũkĩria guoko gwaku kuohoti. Ndũkae gwĩthunanĩria Mũrungu ngĩgerera ruo-inĩ. Ndũkae gwĩthunanĩria Mũrungu ngĩgerera njũĩ-inĩ, ndũkareke nindanio nĩcio. Ĩ Ngai, ndũgetĩkĩre gũkira rĩrĩa thũ ciakwa iranyarira. Ndũĩrĩra, ũtambũrũkie guoko gwaku gwatha, na ũtambũrũkie guoko gwaku kuohoti, ũkĩnyitĩrĩre, tondũ ndingĩhota ũtanyitĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nĩ ndakena nĩ maũira macio, no nĩ ndamakio nĩ ũira wa kana kũgwa irima rĩa maĩ rĩa fiti 15. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai agatambũrũkia guoko gwake gwatha, agatirĩrĩra kana kau. Ngai akaga gũkira irima-inĩ rĩu, hinya wake ũkonekana. Ngai akaga gũkira mĩtino-inĩ ya barabara, hinya wa Ngai ũkonekana. Ona rĩu mwaka-inĩ wa 2025, Ngai ndegũkira ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩgerera thĩinĩ waguo. O ũguo atanakira mwaka ũyũ, Ngai ũyũ ndegũkira maũndũ-inĩ mothe. Ona ikuũ iria iharĩrĩirio, Ngai ndegũkira nĩ tondũ wacio. Ngai nĩ egũtũhonokia. Ũguo Ngai ndekwĩnyitanĩria na Ngai ndekwĩgwatanĩria tondũ nĩ Ngai. Ambararia guoko gwaku kuorĩo wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ thengio Ngai tondũ ndũgũkira mwaka wa 2025. Uga na hinya, nĩ thengio Ngai tondũ ndũgũkira. Nĩ ũkũnjarĩrĩria ũru-inĩ wothe ũrĩa ũharĩrĩirio. Nĩ ũkũnjarĩrĩria ũgwati-inĩ wothe ũrĩa ũharĩrĩirio. Ngai nĩ ũkũnjarĩrĩria mĩtino yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio. Ngai nĩ ũkũnjarĩrĩria. Ndũgetĩkĩre gũkira mwaka wa 2025 tondũ we nĩwe Ngai. Ũnjarĩrĩirie mwaka ũyũ ũkandigithũkania na gĩkuũ, ũkandigithũkania na mĩtino ya barabara, ũkanjarahũrĩra mĩtheko, ngagĩa na ũira wa gũcokia ngatho. Ũira ũyũ nĩguo warĩtio nĩ kiugo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 atĩ nĩ tũrĩtoranagia nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũira wa mũthenya wa ũmũthĩ ona hau hatigarĩrĩire, amũkĩra hinya mwerũ na wamũkĩre ũtorania wa Ngai, tondũ Ngai nĩ egũkwarĩrĩria, ndegwĩtĩkĩra gũkira thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ngai ndegwĩtĩkĩra gũkira kĩgongona gĩgĩũkĩrĩrwo kana gĩkĩorotwo. Ngai ndegwĩtĩkĩra gũkira kĩgongona gĩgĩatũranio kana gĩkĩgayanio. Ngai ndegwĩtĩkĩra gwĩka atĩa? Ngai ndũgetĩkĩre gũkira nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ngai ndũgetĩkĩre gwĩkũnja tondũ guoko gwaku kiugo gĩaku kiugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 58, guoko gwaku nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ. Guoko gwaku gũtigekũnje nĩ gũtambũrũkĩre kĩgongona gĩkĩ, na gũtirĩ mũndũ ũkaingĩra na mũrango ũrĩa tũmũcokithie. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai ndegwĩtĩkĩra gũtũkirĩra. Mwathani arogocwo. Ta gũthagũtha ũcio mũriganĩtie, mwĩre Ngai ndegwĩtĩkĩra gũkira wĩ thĩna-inĩ. Ngai ndegwĩtĩkĩra gũkira ũrĩ ũgwati-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ angĩ mangĩũrio, athuri aku mangĩathik-, athuri anyu mangĩathikirwo tene, mũtumia waku angĩathikirwo tene, ciana ciaku ingĩathikirwo tene, mũciari angĩathikirwo tene, no Ngai ndanetĩkĩra gũkira ũgwati-inĩ ũcio. Ngai ndanetĩkĩra gũkira thĩna-inĩ ũcio, na Ngai nĩ agũtambũrũkĩirie guoko. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroneneha. Ngai ndũgetĩkĩre gũkira tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2025 na nginya tũkĩrĩkia. Na mwaka wa 2025 nĩ ũtungata mũtheri, nĩ hinya wa Ngai mũtheri, nĩ ũtorania mũtheri, nĩ kwĩhoka Ngai. Bwana asifiwe sana, tondũ Ngai ndegwĩtĩkĩra gũkira. Ngai ndegwĩtĩkĩra gũkira mũtũrĩre-inĩ wa ciana ciaku, biacara-inĩ yaku Ngai ndegwĩtĩkĩra gũkira, kĩrathimo-inĩ kĩa wĩra wa moko maku Ngai ndegwĩtĩkĩra gũkira. Ũyũ Ngai nĩ ekwaria, na ekwaria wĩroreire, ona thũ ciĩrore. Nĩ kũrĩ andũ mathondekaga mathandũkũ ma andũ na makarĩkia, magakũraga, magagũthondekera ithandũkũ na makarĩ merei maingĩre kuo, tondũ we ndũrĩ na ihe. We ona mbegũ ya kũhanda mũtĩ ũrĩa ũgatũrwo rũbao rwa gũthikwo naguo ndĩrĩ ĩreka atĩa? Ndĩrĩ ĩrone. Ũguo gũtirĩ kũndũ tũreka atĩa? Ngai ndegwĩtĩkĩra gũkira ũgo-inĩ wothe na ũragũri-inĩ wothe ũrĩa wanathĩrĩrio ciana ciaku, ũrĩa wanathĩrĩrio mũthuri waku, ũrĩa wanathĩrĩrio mũtumia waku. Ngai ndegwĩtĩkĩra gũkira. Jehova ndũgetĩkĩre gũkira mogwati-inĩ mothe. Ngai ndagetĩkĩre gwĩka atĩa? Ũru-inĩ wothe Ngai ndagetĩkĩre gwĩka atĩa? Ngai ndũgatũre ũkirĩte. Onia andũ aya wĩ Ngai, onia andũ aya nĩ ũrĩ hinya, onia andũ aya nĩ ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai ndegwĩtĩkĩra gwĩka atĩa? Ithe ndiamwĩrire Ngai arutaga wĩra ona ategũtinda akĩaria. Bwana asifiwe sana. Ngai aringaga kĩama na agathe nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ngai arokirĩrĩria kwaga gũkira ũtũũro-inĩ wanyu. Ngai arokirĩrĩria kwaga gũkira mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Haleluya. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kerĩ nĩgetha ndĩkie. Tondũ atĩrĩ, thũ ciaku nĩ kũronja iraronja, acio magũthũraga magakĩambararia ciongo. Bwana asifiwe sana. Ta ikara thĩ ũndore, tambararia kĩongo ũnjĩre kana nĩ ũranyona wega. Acio magũthũraga nĩ kĩongo mareka atĩa? Acio magũthũraga nĩ ciongo mareka atĩa? Maretereire mũndũ athire, magakora mũndũ no gũcambica areka atĩa? No gũcimbica aracimbica. Mwathani arogocwo. Thũ ciaku ikwambararia ciongo na itigũkuona harĩa iragũtigĩte, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Thũ citũ ikwambararia ciongo ikironjaga cietereire tuthire, magakora wĩra wa Ngai no gũtherema ũreka atĩa, magakora biacara yaku no gũtherema ĩreka atĩa. Ndũkanamake nĩ gũcukwo ũru, na ndũkanamake nĩ gũthũrwo, ndũkanamake nĩ kũmenwo kana nĩ gũthinĩkanio, ndũkanamake. Thũ icio cikarĩte thĩ rĩ, ciambararagia ciongo atĩa? Hĩ, ona maikarĩte haha barabara-inĩ ndĩratigĩrĩire ta tuoraga gĩthirĩ wa nding'ũri. Ona ndũgũkĩnoga ngingo, hũmũka, iga ngingo thĩ. Bwana asifiwe sana. Iga ngingo kĩ? Ĩra thũ ciaku cige ngingo thĩ. Igai ngingo thĩ, tigai kwambararia, tondũ kwĩna ũndũ Ngai ekĩte na kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka ũtũũro-inĩ wa andũ ake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo atĩ magakĩambararia ciongo. Haleluya. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ manambararia kĩongo nĩ tondũ waku. Mbere mahurũke handũ ha mũndũ akĩnoge na haha rĩ, arware meningitis rĩ, githĩ ti kaba akĩhurũkĩte, tondũ ndũrĩ kũndũ ũra, ndũrĩ kũndũ ũreka atĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ andũ nĩ mareharĩrĩirie kwambararia ngingo nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku mwaka ũyũ, no merei maige ngingo thĩ matige kũnoga. Mũgũthagũthe na hau ũmwĩre reke thũ citũ i relax, na ũhũmũke ithenya-inĩ rĩacio. Thũ ciakwa hũmũka, hũmũka, tiga kwambararia kĩ, tiga kwambararia kĩongo atĩ wĩrorerwo ũkĩhĩtũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue, kĩrĩndĩ gĩaku nĩ makĩgĩrĩire ndundu ya wara. Kĩrĩndĩ kĩaũ? Atĩ nĩ makĩgĩrĩire kĩ? Nĩ tũranyitanĩra kamũnogire. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ gĩaku nĩ makĩgĩrĩire ndundu ya wara, magagĩcirĩra andũ aku aya matũire ũhithĩte. Bwana, aya ũtũire ũhithĩte. Ndũkamake nĩ ndundu iria cikarĩtwo. Andũ mekũnoga ngingo tũ, tondũ ndundu ici Ngai nĩ acionete na agaciharagania. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaririkana kũnyũrũrio kũrĩa Watoni manyũrũrĩtio na wa Maria. Na kwa kwĩ hĩndĩ ndacereire Watoni gwake tene mũno. Ndeciragia kwambĩrĩria kĩgongona Kahawa West, tondũ onete ndĩna breakthrough kũu, no nĩndaiguaga kwĩna mfurutano. Mũthenya ũmwe nĩndoimire kwa Watoni itarĩ ona gateni, no ndanyuĩte gacai. Ngĩrũgama harĩa stage ta mũndũ wĩna tigiti wa gũcoka Zimmerman, na wetereire ngari ta andũ arĩa kĩ, ta andũ arĩa kĩ. Rĩu rĩarĩ rita rĩa mbere ngĩtũngana na mwanake wa gwitũ wĩho ũng'ong'oraga, nĩ mũrata wa Njũgũna, akiumĩra wĩra akĩngora stage ndũgame, akĩnjĩra Ngai gĩthirĩ ka wĩ gũkũ, ka wĩ gũkũ ma magĩthirĩ horire ma, ndona gwĩta rĩa kĩbandĩ gatagatĩ na ndaracono, ĩ ũkangũgũrĩra cai harĩa ũraga tigiti gĩa kũrĩa nĩkĩo kuonete, Rekei twarie, ũraga gĩa kũrĩa tigiti nĩguo uma naguo, ũraga tigiti gĩa kũrĩa nĩkĩo kuonete, kana ũkũrĩte ũgĩe na hinya wa gũthiĩ magũrũ? Nĩ nĩkĩo andũ marĩaga nĩgetha magĩe na hinya wa gũthiĩ magũrũ. Bwana asifiwe sana. Akĩnyingĩria kamũkawa ke hau ũguo Kahawa West gatakarigana getagwo Horizon. Ngĩgũrĩrwo gacabaci kahiũ, tũndengũ tũhiũ, alafu ngĩrĩa na ihenya ndakericũkwo, na gacai kahiũ. Akĩnjĩra ona cenji twagĩtigia ĩno 50 ndũthiĩ nayo gũkũ ũrĩaga rũciũ. Eciragia ndindaga kũu hĩndĩ ĩyo nĩ tigiti ndeka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmĩte mũgĩkũyũ aige thirĩ ũtarĩhwo no worogi. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ndũraga ndirikanaga mwanake ũcio, na no mũthuri nĩ mũkũrũ hanini gũgĩtũkĩra. Mũtumia wake akĩrwara, akĩaga bill ya ngiri igana rĩa ite. Mũtumia atarekereirio na ndekũrekererio thibitarĩ. Niĩ ndiũĩ ekire atĩa. Ĩthire ritũ. Mwathani arogocwo. Ngĩmenya ũyũ nĩ ũrĩa ũgũraga cai hĩndĩ ya ng'ara. Mũndũ ta ũcio no age kũmuoera thimũ. Bwana asifiwe sana. Ona mũndũ ũra no menya ciringi 50 ndarĩhaga ciringi 10 kuma hau nginya Zimmerman, ciringi 40 ndathiĩ ndĩcinyitĩte ũguo gũtikahĩtie gũtuĩke nĩ gũikia mũhuko ciĩke atĩa. He mbeca ũnyitaga naguo, mwathani arogocwo. Rĩu rĩ, mũtumia wakwa nĩ akĩrwarire. Ĩ rĩ, na ndwanjĩrire? Ĩhĩ, gwathire gwathire. Na rĩu niĩ rĩ, ngwendaga ũngombere ciringi 200,000 ndute mũtumia wakwa thibitarĩ. Ngĩmwĩra ĩkũ? Ngĩmũria ĩkũ? Kĩnjĩre thibitarĩ handũ hana. Ngĩmwĩra reke njũke, ona ndĩ hakuhĩ naho. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra ndiragũkombera, no ndirĩ ndona thogora ndarĩha goro kwa ihinda inyinyi ta cabaci wa ta cabaci ya Horizon. Mwathani arogocwo. Na ndengũ ciaku ndukanarĩe, ndukananyue cai hau tondũ nĩ ũkarĩhago. Bwana na ti biacara ya mũthuri ũcio ndĩracokia kana mũtumia ũcio ndoĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũrĩhĩra bill ya 180,000. Ambire kũndora, ngĩmana ona 50 ĩrĩa wanengerire ũguo. Mwangi ndiarĩ kĩndũ, mũrata wakwa ndiarĩ kĩndũ, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndarĩ nakĩo mbere na thutha, na nginya ona nyũmba ndioĩ ndĩrathiĩ kũrĩa kĩ andioĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu nyonaga Horizon ngagera kũraihu gũtikagĩe nĩ ngũrĩa ndengũ ningĩ ngarĩhego. Rĩu ngeraga kũraihu tondũ Ngai ona no agĩkũrutire rebo-inĩ ĩyo, no hĩndĩ ĩyo ndonaga wĩ mũkawa ũrĩa mũnene mũno kahawa kĩ. Ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ndarĩ itherũ, na ndũkanage kũhanda tondũ no ũrĩgetha, na guoko kwa Ngai reke gũtũũre igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Reke gũtũũre igũrũ rĩaku. No ũrute 50 ũmũthĩ ona kĩgongona-inĩ, Ngai erekeire gũkũhe bilioni, no ũkĩmĩruta nĩ thĩ nĩ thĩna. No age kĩndũ gĩa kũhotha ona ũmũthĩ, ona wage igongona rĩa gũcokia ngatho, Ngai agĩkwĩhokera. Bwana asifiwe sana. Gũgaita mahiga na Ngai atũcenjerie mabati maya mothe tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua, nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ njũĩ aingĩ anyu ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, mananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa. Ona warora nawe ũkarigwo nĩ kĩ umaga kamũndũ gatarĩ mbere, kamũndũ gatarĩ thutha. Nĩgetha ndathime my brother, ndamwĩrire ta thiĩ ũnjethere cati, na tondũ rĩu nĩ nyendete tũcati twa goro, ndagũthaitha ndũgathiĩ Gĩkomba, ũthiĩ harĩa ngũraga cati, ũthiĩ ũgũre cati ũndehere. Ndũgecirie atĩ arathimirwo tũhũ nĩ ahothi, hau nĩho atanamwĩra ũguo, na ndingĩkũrathima tũhũ. Mũrũ wa maitũ ngĩmũrĩhie kĩrathimo we nĩwe. Bwana asifiwe sana. No no sare no sarenda nĩguo mugaga na kũu gũtirĩ kĩndũ gĩa sare. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndũkamake nĩ andũ arĩa magũikarĩire ndundu, ndũkaigue wĩna thĩ, kwĩna ũndũ ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa mweri 22 o wa kwambararia Ngai tu na kũmwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩko make. Tareke thomera-inĩ ya kana moigĩte atĩrĩ, ũkai tũmang'ũrie matigacoka gũtuĩka rũrĩrĩ. Ĩra Ngai nĩ tũgũtuĩka rũrĩrĩ rĩu. Tũtikũng'ũrio nĩ thũ, tũtikũng'ũrio nĩ mĩrimũ. Ugai na hinya, tũtikũng'ũrio nĩ mĩrimũ, tũtikũng'ũrio nĩ mathĩna. Ona moigĩte ũkai tũmang'ũrie matigacoke gũtuĩka rũrĩrĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, tondũ Ngai wa Isiraeli no tũkũmwambararia, Ngai wa Isiraeli no tũkũmũtũgĩria, Ngai wa Isiraeli no tũkũmũnenehia, tondũ nĩ nga. Rũgamai na igũrũ na ũgĩe na thayũ wa Ngai, na ũgĩe na gĩkeno kĩa Ngai, na ũgĩe na gũtoranĩrio nĩ Ngai, na ũgĩe na kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Na ona kĩrĩndĩ gĩaikara thĩ, Ngai witũ ndereka wonekane, na Ngai ndegwĩtĩkĩra gũkira mbara-inĩ ciothe iria ũharĩrĩirio. Ngai ndegwĩtĩkĩra gũkira ũru-inĩ wothe ũrĩa ũharĩrĩirio. Mũkĩranaga gĩkĩ nĩkĩo gĩkeno kĩa Ngai, na ũyũ nĩguo hinya wa Ngai, na ũyũ nĩguo ũtorania wa Ngai, No nĩguo wĩhokeku wa Ngai. Haleluya, thank you. Ĩno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroneneha. Nĩ ngatho ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ tondũ wa gũkora mũmenyereire kĩgongona na gũkora mũmenyereire wĩra ũyũ wa Ngai. Mũmenyereire tondũ nĩ mwendete Ngai, mũmenyereire tondũ nĩ mũthurĩtwo na nĩ mwamũrĩtwo. Nĩ thengiũ mũno mũno Ngai amũrathime na amwĩke wega, inyuĩ mwamũrĩtwo, inyuĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, na inyuĩ mũtuĩtwo atirĩrĩri bũrũri nĩ Ngai, na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ, na ndĩna ũtugi wa Ngai, na ira ndinahota kũingĩra rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, no ti atĩ nĩ mĩhang'o ndĩrarĩ nayo mĩingĩ. Ngwĩraga nĩ wega kwamba gũthikĩrĩria Ngai, na nĩ wega ona kwamba gũtwarwo keheri-inĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ maũndũ meho mabataranagia ũmenyo na ũgĩ na ũtaũku, ona ũgakĩamba kwĩhitha. Na ndĩhithaga nĩ tondũ wanyu, ndiĩhithaga nĩ tondũ wa gwĩtigĩra mũndũ, ndĩhithaga nĩ tondũ wanyu. Na kwĩhitha-rĩ, andũ arĩa ogĩ kĩroho nĩ maranyita ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. No mũndũ mũritu-rĩ, egũtinda akiuga nĩ kũra arora, nĩ mbara arorĩra. Ũũ, nũ ũrorĩra mbara? Niĩ na kwanja ti niĩ Uria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndingĩbangĩka raini ya mbere ngoragwo. Ngoragwo ndĩ harĩa hagĩrĩire. Haleluya. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ ona rĩrĩa itaingĩrĩte rĩ, na nĩ mũramenya twĩ wĩra-inĩ na tũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai rĩ, ndũhetwo rĩtwa rĩu oro ũguo tũhũ, ũhetwo rĩtwa rĩu nĩgetha ũtĩithie Ngai, ũgocithie Ngai, wambararithie Ngai. Na rĩu ona ndũrarũgama nĩ tondũ wa gĩthirĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ njũĩ nĩ mũtaũkĩtwo mũno nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ mũmenyanĩte na Ngai mũno. Jesu ndatũrire na arutwo ake mũhuro wa riũa, nĩ athire na akĩmatiga na akĩmera nĩ ngoka na nĩ ngamũtũmĩra mũteithia. Mbere ya njũkĩte ngamũtũmĩra mũteithia, na mũteithia agĩũka na hinya wa Ngai ũkĩonekana. Ngai witũ aromũhe ũgĩ na ũmenyo, mũmenye rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama na magũrũ make na kũrũgamĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai na kwaga gũthikĩrĩria na kwaga kuona maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni, tondũ matukũ maya nĩmo marathĩtwo na nĩmo merĩtwo nĩ magakorwo na ũru mũingĩ mũno, nĩ magakorwo na mbũkĩrĩra nyingĩ mũno. Na ndakwĩra inyuĩ mũtuĩtwo atirĩrĩri bũrũri na mũtirĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai. Mũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa gũtemenga na kũng'aũrania mbarathi na arĩa macihaicĩte. Ndĩrakwĩrire njibe cia mũndũ ũgwĩtwo Hamani nĩ irĩkĩte gũicũhio. Ndĩrakwĩrire ihiga rĩa Goliathũ nĩ ithagathage na rĩrĩ ndĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndaratigithĩria gwĩka ũrĩa acirĩire gwĩka. Ngai ndaratigithĩria kũruta wĩra ũrĩa acirĩire kũruta. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ngatho na nĩ ũtugi wa Ngai ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na nĩ wega wa Ngai ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Gũkĩra ũguo ngamuona, kana ona ndĩ mahoya-inĩ ngarũthĩrĩria woro-inĩ, ngona ng'anie kuo, ng'anie kuo, ng'anie kuo, ngamenya ti itherũ aya rĩ, ona ti niĩ ndamathurire, ona ti niĩ ndamatuire mathanwa ma wĩra wa Ngai, ona ti niĩ ndamatuire atirĩrĩri bũrũri, ti gwĩtua mũretua. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩmenyete inyuĩ ti gwĩtua mũretua, na mũtikuona wa kũmũkũma. Hau mũthikĩrĩrie mũno, mũtikuona wa kũmũkũma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, mũtikuona wa kũmũkũma. Ndĩ wĩra-inĩ wa Ngai, wĩ wĩra-inĩ wa Ngai, ũguo Ngai amũtũrie na amwĩke wega. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mũno, na nĩ tũkĩte wega tondũ twĩ chapter 2 na rĩu twĩ verse 24, no verse 24 tũtiarikĩrire mũno, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩmĩthoma ũmũthĩ, na twakinyire harĩa 23 ũhoro wa Danieli gũkorwo agĩcokeria Ngai ngatho. Na ũhoro wa ngatho-rĩ, tũgakorwo o na ithuĩ nĩ tũũthagathagĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, na tũgakorwo wĩra ũcio tũhetwo nĩ Mwathani, tũtihetwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ andũ nĩ matũbutire, na wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ mũndũ ihinda rĩrĩ atũbute. No wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, rutai na kĩo mũtegũtigithĩria, rutai na kĩo mũtegwĩtigĩra mũndũ. Nĩ tũgatũngana mweri 3 mweri wa 10 twĩre Ngai nĩ thengiũ. Ti itherũ ihu rĩrĩ rĩrarĩ rĩa kũhunithio, ihu rĩrĩ rĩrarĩ rĩa gũtathũrwo nda, ta atumia arĩa matathũragwo mahu. Nĩ ũgũtwĩra nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩu twathomete, tondũ nĩ kũrĩ andũ mena ũrũrũ wa kũhunithia wĩra wa Ngai, nĩ kũrĩ andũ mena ũrũrũ wa kũhunithia wĩra wa Mwathani. No ihinda nĩ ithiru, ihinda nĩ ithiru, ihinda nĩ ithiru, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ndamũthomeire ibuku rĩa Jeremia ngĩkwĩra nginya ona arĩa moimaga thutha, anabii a mathara na diviners na ikundi ciao othe nĩ mathiraga mũnabii agĩthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũnabii wa mathara agĩthira, mathiranagĩra hamwe. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani, twĩre Ngai nĩ thengiũ. Na gĩkĩ rĩ, ndũgatige mũrata, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ndũgatige mũndũ ũrĩa ũĩ, tondũ na rĩkorwo mwaigua mũnyite na mũtaũkwo, na rĩkorwo mwahiũhahiũha, na rĩkorwo mwahiũhahiũha, na rĩkorwo twamenya ũhoro wa gũtheria nyũmba nĩ atĩa, na rĩkorwo twataũkwo ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai amwende na amũtũrie tha-inĩ ciake. Danieli akiuga, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ, o we ũhete ũũgĩ na ũhoti, na wamenyithia ũhoro o ũrĩa tũkũhoire, ningĩ watũmenyithia ũhoro ũrĩa ũrorio nĩ mũthamaki witũ. Ndaratiga kiugo mũthamaki witũ, tondũ ena gĩtĩo na wabici ya ũthamaki, ena gĩtĩo na wabici ya mũthamaki Nebukadinesaru, nĩgetha ona ahotane mbara. Ũngĩaga gĩtĩo na wabici ĩrĩa ĩrathana nĩ ũgwati. Ona ũkĩonaga nĩ kwega, ona ũkĩonaga nĩ kũũru, gĩa na gĩtĩo na wabici ĩrĩa ĩho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ amũtũrie tha-inĩ ciake na amũtũrie ũtugi-inĩ wake. Ũguo tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho, nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkuona, nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ rĩkenagia Jehova. Nĩ rĩambararagia Ngai, nĩ rĩgocithagia Ngai, na nĩ thiri yaku. Ona kĩrĩa ũngĩkorwo ũnyitĩte na guoko gwaku gĩa gũcokia ngatho, guoko kwa ũmotho gũtibatiĩ kũmenya, guoko kwa ũmotho gũtibatiĩ kũmenya. Ngai arogũteithia na akũhe ũũgĩ na ũmenyo, tondũ tũrorete hinya-inĩ, ũtorania-inĩ wa Ngai witũ. Rekei twĩtĩkie nĩ tũhonetio meciria, nĩ tũhonetio mĩĩrĩ, nĩ tũhonetio ngoro, nĩ tũrutĩtwo kiugo kĩa Ngai na tũkarutĩka. Nĩ twarĩirio nĩ mũgambo wa Mwathani witũ Jesu Kristo kũhĩtũkĩra kiugo-inĩ gĩake. Nĩ twarĩirio nĩ Roho Mũtheru, ũguo twĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Na rekei ndĩmwĩre, thugundo iria ciĩkuo na mĩbango ĩrĩa ĩkuo ũthamaki-inĩ wa nduma, nĩ mawĩra manyu manyitwo mĩgwate, nĩ mũharaganĩrio wĩra wa moko manyu. Na niĩ nĩ ndũgamĩte na ngatua itua rĩega na irũmu. Ĩĩ, ũyũ wĩra wa andũ aya ndwĩharaganio, biacara cia andũ aya itiharaganio. Financial breakthrough cianyu itiharaganio. Na nĩ harĩ mũndũ ũrĩa wĩrutĩire mũno, nĩ harĩ mũndũ ũrĩa wĩyonete mũno, Ngai witũ arotũteithia, ũrĩa ũraigua ta angĩthira nĩ tondũ waku gũkorwo wĩ position-inĩ ĩyo rĩ, menya we nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo, nĩ gũthurwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Nĩ ngũgooca Ngai ithenya-inĩ rĩa riumagarĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu. Nĩ ngwĩtĩkia Ngai igũrũ rĩa mawĩra marĩa mũraruta. Nĩ ngwĩtĩkia Ngai igũrũ rĩa biacara cianyu ciothe iria mũraruta. Ngai amũrathime mũhote gũthomithia ciana mũtegũ strain, mũhote kũgũrĩra ciana cianyu nguo mũtegũ strain, mũhote kũgũra mĩgũnda na mwake manyũmba mũtegũ strain. Ngai witũ aromũtongoria na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega mena ũtugi wake. Na tondũ nĩ mwĩharĩrĩirie, nĩ mwĩharĩrĩirie kũreka kĩrĩa Ngai witũ amũrathimĩte nakĩo kĩnyitwo mĩgwate. Tigai kũreka athamaki a Persia na Media arĩa mohaga ihoya rĩa Danieli rĩera-inĩ rĩohe mohe kĩrathimo kĩanyu. Mohe kĩrathimo kĩanyu. Ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai mũtongu, mwene indo ciothe cia thĩ. Ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie ahoi mĩhianano. Tũtiĩtĩkĩtie ũhoi wa ngoma, tũtiĩtĩkĩtie hinya wa Illuminati, tũtiĩtĩkĩtie hinya wa Freemasons, twĩtĩkĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa athamaki, mũnene wa anene, Ngai mwene ũhoti. And we have power and authority. Na Ngai witũ ti mũthĩni, Ngai witũ nĩ gĩtonga. Ũrĩa twĩtĩkĩtie ngwĩraga atĩrĩrĩ, nĩwe mwene thĩ, nĩwe tũgũcokeria ngatho, nĩwe wĩna title deed ya mũhuro wa riũa, ona ya matu-inĩ nĩwe ũĩ kũrĩa ĩigĩtwo. Na title deed ya matu-inĩ na ya gũkũ mũhuro wa riũa ti ta ya mũgũnda ũrĩa wagũrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, ũrĩa agũrire moko-inĩ ma mũrũ wa mamawe. Ngai witũ arotũteithia. Na akiuga maandĩko macio maigwo wega maigwo ndigithũ-inĩ. Na akĩohora ũhoro wa ũgũri na wendia wa mĩgũnda. Akiuga kuuma thutha ũyũ kũndũ gũkũ gũgũtũũra kwendagio mĩgũnda na gũgũtũũra kũgũragwo mĩgũnda. Na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda ya mĩthabibũ. Nyũmba iria mũgwaka to nyũmba tu, nĩ nyũmba cia kwĩgemia na nyũmba njega o na gũkĩra ĩrĩa ya gĩthirĩ ĩtũũraga ĩinagwo mĩtandao-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tondũ no kau mũĩ. Ngai amũrathime nĩ kũmenya narĩ kamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, arahũkai tugĩrĩrie ũthamaki wa nduma. Arahũkai tugĩrĩrie Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa twanĩrĩre Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Tugĩrĩrie ũthamaki wa nduma na tũregane naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega. Nĩ ndĩrona nĩ twaheo ibuku rĩa Amosi 1:13 na Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Na nĩ tũkũrora ibuku rĩu, ta njĩra nĩ page cigana ndigatinde ngĩguũria. Ũguo rĩ, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, twĩ thĩinĩ wa raini ya 23. Atĩ nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Kiugo kĩu kĩranenehera ngoro yakwa. Haiya. Ũgwati-inĩ rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Irumi-inĩ na gĩcambanio-inĩ kĩnene rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Igenyo-inĩ rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Riũa-inĩ ihiũ-rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. 1061. Bwana asifiwe sana. Mbura nene ya mbembe-rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Mwathani Ngai witũ arogocwo na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. 1061 rĩ, ĩrĩ o haha ndĩrĩ kũndũ ĩrĩ kũnene. Ĩrĩ o haha, Amosi 1:13. Kiugo kĩanyu rĩ, kĩna Ngai. Reke tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ, Tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni-rĩ, ĩĩ-ni, o na kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩmaatũrire atumia a Gileadi me mahu, nĩgetha meyaramĩrie ndere cia kwao. No rĩrĩ, nĩngakirĩrĩria rũirigo rwa Raba mwaki, naguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ kuo, nĩgũkorwo kũrĩ mũguthũkanĩro wa mũthenya wa mbaara, o na kĩhuhũkanio mũthenya ũcio wa rũhuho ta rwa ngoma ciaka. Na mũthamaki wao nĩ gũtahwo agatahwo, we mwene o hamwe na anene ake, nĩguo ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Kĩu no gĩkorwo kĩrĩ kĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, raini ya mbere na ya kerĩ. Ta reke ngũthomere rĩngĩ. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ, Tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni-rĩ, ĩĩ-ni, o na kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩmaatũrire atumia a Gileadi me mahu, nĩ getha meyaramĩrie ndere cia kwao. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ta reke ngũthomere kahora ũnyite nĩgetha ĩno ĩkorwo nĩyo ĩgwĩkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa Amosi 1:13. Na nĩ ndirikanaga Ngai akĩhe revelation ya kiugo gĩkĩ na akĩhe ũndũ ũyũ, nĩ ndamenyire nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ me mahu mekũgeria gũtũrwo nĩgetha mahu moime. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngatho tondũ Ngai nĩ amũhete ũgĩ na akamũhe ũmenyo. Ndũkareke ihu rĩrĩa ũkuĩte rĩa ũhonokio rĩtũrwo nĩ mũndũ riume. Ndũkareke ihu rĩrĩa ũkuĩte rĩa kĩgongona kĩa Ngai rĩtũrwo nĩ mũndũ riume. Ndũkareke ũndũ ũcio wĩkĩke. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 1:13, Ningĩ Jehova ekuuga ũũ, Tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni-rĩ, atĩ ningĩ Jehova ekuuga ũũ, Tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni-rĩ, ĩĩ-ni, o na kũmakĩria nginya mana-rĩ, mehia macio nĩ makirĩrĩria, o na kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩ maatarũrire, haha ũnyite mũno, atumia a Gileadi me mahu nĩgetha meyaramĩrie ndere cia kwao. Nĩ ngũgũcokerera rĩngĩ raini ĩno nĩgetha ũigue ũrĩa Jehova ekuuga. Ndũkanagĩe na thĩna. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Caitani ndatoragio nĩ feelings. Caitani ndatoragio nĩ gwĩciria. Caitani atoragio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ Caitani. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ, Tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni-rĩ, Ĩĩ-ni, o na kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩmaatarũrire atumia a Gileadi me mahu, nĩ getha meyaramĩrie ndere cia kwao. Mahu marĩa tũkuuĩte ithuĩ maitũ matigũtũrĩkio nĩwe Caitani, ithuĩ maitũ matigũtũrĩkio nĩwe ndamathia, Ithuĩ nĩ tũgũciarĩra Jehova maciaro maringanĩte na ũrĩa ũkũmũkenia na ũrĩa egwĩka igũrũ rĩa mũtũũrĩre witũ. Ndehũndũrwo nĩ mũndũ. Ngai ũyũ ndangĩhũndũka kũherithania gwake kũrĩa acirĩire kũherithania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Roho wa thĩna ũrĩa andũ maraikĩrio, ũrĩa kanitha wa Ngai ũraikĩrio, ndũkũnyitwo nĩ roho wa thĩna. Kanitha wa ng'aragu wagĩire kuo hĩndĩ ya Elijah agĩthiĩ mwethia-inĩ, nyama cioimaga na rĩera-inĩ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Kanitha wa ng'aragu ũrĩa watongoririo nĩ Musa, ti ithuĩ a mbere, kanitha wa ng'aragu ũrĩa watongoririo nĩ Musa, Mĩgate yoimaga rĩera-inĩ, yoimaga matu-inĩ, yetagwo mana. Bwana asifiwe sana. Na ndutura cia werũ, Ngai agĩcirathima othe makĩrwo nĩ marĩe. Nyama cia werũ ikĩonekana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaramakio nĩ mĩhothi yanyu, ũtaramakio nĩ magongona manyu marĩa mũraruta. No Elijah wa ihinda rĩrĩ ekũrĩa na anyue na ehumbe. Moses wa ihinda rĩrĩ ekũrĩa na anyue na ehumbe. Nawe woima Moses thutha, ndutura cia werũ no ikuoneka. Mana no mekuoneka tondũ wa hinya wa Ngai. Ndũkae gũkua ngoro mũtungatĩri ũyũ. We wĩ hau ũrĩ, we worotetwo, we ũtarĩ ũrakinyĩrĩrwo na we ũtarĩ ũrorotwo. Ngai nĩ agũteithie na akũhe hinya na ũhoti, ũmenye nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo nĩ Mwathani. Ndwĩtĩtwo nĩ tondũ wa wareti cia athuri aya, ndwĩtĩtwo nĩ tondũ wa ibeti cia atumia aya. Ona maandĩko moigĩte atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, atĩ rĩrĩa mũkumagara mũtigakue mondo cia mbeca ona cia nguo ona cia magarũrĩra merĩ. Kua tuo mũtirima waku. Haleluya. Ũthiĩ ũgĩteithagio nĩ Ngai, ũgĩteithagio nĩ hinya wa Ngai. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũmenya Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai eyonanie arũĩrĩre waganu kana ũthingu. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Ngai kwĩyonania arũĩrĩre maguta make kana maguta ma andũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda nĩ ikinyu. Ũguo kiugo ũguo kĩroiga nĩguo. Ihu rĩaku ndũgetĩkĩre rĩtathũrwo nĩ mũndũ. Makanitha marĩa ndungata cia Ngai ciahandĩte, a Petero na a Filipo, matiatharirio tondũ a Johana nĩ marugwo na nyũngũ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtiĩtharĩka. Kĩrĩa ũiguĩte gĩtiĩtharĩka. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmũririkanie, Jesu witũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha ariũ na arĩ ithe witũ. Ikarai nyũmba cianyu ciĩ theru, ikarai meciria manyu me matheru, ikarai mĩĩrĩ ĩno yanyu ĩ mĩtheru. Tigai gũtũngana na andũ a gũtũra mahu manyu. Ndũgetĩkĩre gũtũrwo ihu rĩaku, rĩtarũrwo, rĩharaganio. Ũguo tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho tondũ ihu ritũ ti itũre, ti itarũre. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ ti gĩtarũre nĩ gĩciarĩkĩte na gĩkoneka. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩhoya rĩu rũcinĩ ndateithio nĩ Ngai. Ririkana mawĩra ma andũ aya. Tondũ nĩ ihu makuĩte rĩa wĩra na nĩ rĩgũtathũrwo. No rũgama mwanya-inĩ atĩ na nĩ ngũkuonia njĩra ĩrĩa ũkũgera. Ũyũ nĩ Ngai ũtahithaga andũ ake ndundu. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, arahũkai mũtungate Ngai ũrĩa we. Arahũkai mũgitĩre o mũndũ ihu rĩake. Mũgitĩre o mũndũ kĩrĩa akuĩte. Mũgitĩre o mũndũ kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Mũratuirwo atirĩrĩri bũrũri, mbara ĩrarahũka. Mũratuirwo mathanwa ma wĩra wa Ngai, mbara ĩrarahũka. Ndũĩ gĩtũmi kĩa ũigue maũndũ macio na matũ maku. Ndũĩ gĩtũmi kĩa wone maũndũ macio na maitho maku. Ndũĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ona ũrĩkũ. Ariũ na arĩ ithe witũ. No mbara iroka thutha wa kũingĩrio werũ-inĩ wa atirĩrĩri bũrũri. Rĩu nĩ kũingĩrio mũingĩrĩtio werũ-inĩ tondũ nĩ mwa confirm ta atirĩrĩri bũrũri rĩ, na nĩ mwa confirm ta mathanwa ma wĩra wa Ngai rĩ, mũrendaga kũingĩra werũ ũrĩkũ? Ũreharĩrĩirie kũingĩra werũ ũhana atĩa? We tiwe ũthondekaga werũ. Jehova Ngai nĩwe ũmenyaga werũ ũrĩa egũkũgeria, na nĩ amenyaga kũrĩa gũthiĩ gũgũtuthũrĩra maĩ ma ithima. Ngai ũyũ arotũteithia, Ngai ũyũ arotũhotanĩra, Ngai ũyũ arotweherania na roho wothe wa maheni, Ngai ũyũ arotũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio. Ngai atuohithanie na wega wake. Ngai atuohithanie na tha ciake. Ngai atuohithanie na wĩhokeku wake. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngĩrĩkĩrĩria kiugo gĩkĩ kĩa Amos, ũthikĩrĩrie wega mũno. Ta reke tũcoke thutha hanini tũthome thĩinĩ wa raini ya 11. Amosi 1:11 tũcoke tũingĩre ibuku-inĩ ritũ rĩa Danieli. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma Edomu-rĩ, ĩni, o na kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo. Nĩ ũndũ we nĩathingatanire na mũrũ wa nyina na njomo, akemira akemira tha ciake, akemira tha ciake nĩ marakara make magatamburanga mategũtigithĩria. Nĩ marakara make magatamburanga mategũtigithĩria, na agatũũra atũkũyanĩte matukũ mothe. No rĩrĩ, nĩngahurĩria Temani mwaki nĩguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ Bozara. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Raini ya 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova ekuuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ Ma ciana cia Amoni-rĩ, ĩĩ-ni, o na kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩmaatarũrire atumia a Gileadi me mahu, nĩ getha meyaramĩrie ndere cia kwao. No rĩrĩ, nĩngakirĩrĩria rũirigo rũa Raba, nĩngakirĩrĩria rũirigo rũa Raba mwaki, naguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ kuo, na gũkorũo kũrĩ mũguthũkanĩro wa mũthenya wa mbaara, mũguthũkanĩro wa mũthenya wa mbaara. Haleluya! O na kĩhuhũkanio mũthenya ũcio wa rũhuho ta rwa ngoma ciaka. Na rũhuho rũrũ rwa ngoma ciaka-rĩ, no nyende ũndirikanie handũ hangĩ ngũthomeire ũhoro waruo, ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, rũrũ rũhuho waruona-rĩ, o na rwakorwo Bibilia ĩratwĩta ngoma ciaka-rĩ, ũcio nĩguo mũgendere wa Jehova. Rũhuho rũu rwa ngoma ciaka to rũhuho tu, nĩ mũgendere wa Jehova. Na nĩkĩo wonaga ona huho iria ininaga mabũrũri manyu na no ikuongerereka, ũkoragwo arĩ mũgendere wa Jehova ndakoragwo arĩ Caitani. Mwathani arogocwo. Rũhuho rũrũ nĩ rũrathimaga, nĩ rweheragia, nĩ rũninaga, nĩ rũhuraga na nĩ rũthengagia. Rũhuho rũrũ rwa ngoma ciaka. Na mũthamaki wao nĩ gũtahwo agatahwo we mwene o hamwe na anene ake. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Mwathani Ngai witũ arogocwo, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ugai ĩmeni. Ũguo-rĩ, tigai kũũrwo nĩ hinya, mũtikage thayũ. Ndũratuirwo mũtiirĩrĩri bũrũri wage kũingĩra werũ-inĩ, kĩgongona kĩa Ngai kĩage kũingĩra werũ-inĩ, andũ a Ngai mage kũingĩra werũ-inĩ. Ndũratuirwo, ndũrabatithirio rĩtwa rĩu, thutha wa ũbatithio wa marĩtwa manene, no nginya mũinainio, no nginya mũcũgacũgio, na ũririkane nĩ Caitani ũhoeire ngoro cianyu rũtha, o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. O ta ũrĩa mũcere ũinainagio ũguo na gĩtarũrũ ũkĩhuhwo, ũguo noguo o na inyuĩ mũhoeirwo rũtha mũthũngũthio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũma tũhotane ũndũ-inĩ o wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na Ngai amwĩke wega na amũtoranĩrie. Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ndĩrona ona Lucy nĩ atũhe ibuku Amosi ĩmwe that oh, rĩrĩandĩka na gĩthũngũ sorry, Ezekieli ĩmwe na Ezekieli ĩmwe nginya inya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na nĩndona no twaheo Nahumu ĩmwe ithatũ, rũhuho rwa ngoma ciaka rwĩho. Amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, nĩ tondũ nĩ ndona inyuĩ Ngai nĩ amwĩhokeire ũgĩ wa kiugo gĩake. Niĩ ndikenaga nĩ tondũ wa ũgĩ wa mabuku, ngenaga nĩ tondũ wa ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngenaga nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngenaga nĩ tondũ wa ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Uh, thĩinĩ wa raini ya 24 ĩroiga atĩrĩrĩ, Danieli 2:24 na ũthikĩrĩrie wega. Danieli thutha wa gũcokeria Ngai ngatho nĩguo ndakwĩrire rĩ, ndarũgamĩire hau. Ithuĩ thutha wa gũcokeria Ngai ngatho-rĩ, mũthenya wa mweri ithatũ wa ikũmi-rĩ, ũira wa ma nĩ atĩ tũtikũrũgamĩra hau. Tũtikũrũgamĩra hau. Gĩkeno kĩrĩa Ngai ahete nĩ kĩnene na nĩ kĩingĩ, na nĩ kĩa wĩra wake. Ũtugi ũrĩa Ngai ahete nĩ wa wĩra wake. Ndĩrakena nĩ kũmenya ũrĩa tũbangĩirwo nĩ mũthamaki wa athamaki. Ngai arotũteithia. Danieli ndarũgamĩire hau. Twatigĩrĩire atĩrĩrĩ, guoya wathira thutha wa mahoya. Onawe thutha wa gũtuĩka mũtirĩrĩri bũrũri-rĩ, ũgũtinda rĩu hau ũkĩrĩra? Onawe thutha wa gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai-rĩ, ũreciria ũratuĩkaga ithanwa ũng'aũranie kĩ? Gatarĩ kĩrĩa ũrona na kĩrĩa ũraigua? Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ mũĩ Ngai witũ nĩ atwendete na wendo wa magegania mũno. Ndĩrakĩrire ira ndĩreciria ũhoro wa wendo wa Ngai ona itekũingĩra mĩtambo-inĩ, ndĩrona wendo wa Ngai nĩ mũingĩ. Ngai akoragwo atũthagathagĩte na mairo nyingĩ mũno. Na Ngai akoragwo ambĩte gũtwarĩria na gũtũtara na kiugo gĩake. Ũguo rĩ, Ngai akoragwo atũtarĩirie mbara ĩrĩa tũrorete kũingĩra thĩinĩ wayo, ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Na ndũngĩingĩra mbara-inĩ ũtarĩ mũtarĩrie ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ. Na waingĩra mbara-inĩ ũtarĩirio rĩ, nĩ ũmagĩrĩria. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ona ndũngĩthenga woro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũraharĩrĩirio ũhoro wa kwamba gũtuĩka ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Ũraharĩrĩrio wega. Ndiũĩ kana rĩaku nĩ ũraigire thitoo, niĩ ndiũĩ. Ũraharĩrĩirio gũtuĩka mũtirĩrĩri bũrũri wĩra-inĩ wa Ngai. Ũtirĩrĩre kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai. Ũtirĩrĩre wĩra wa Mwathani nĩ tondũ wa hinya na wĩhokeku wa Ngai. Haiya. Ũrabatithio. Thutha wa ũbatithio rĩ, Jesu witũ aingĩrire werũ-inĩ. Na rĩu rĩ, to tũrorete kũgĩa na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho rĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na rĩkorwo wacenjia hanini ũguo rĩ, na rĩkorwo wataũkwo makĩria ma ũguo ũtaũkĩtwo, na rĩkorwo waigua no ũrũmie maathani ma Ngai no matĩe, na rĩkorwo wataũkwo gũtuĩka mũtirĩrĩ bũrũri nĩ ũingĩrĩtio werũ-inĩ nginya wa kĩgongona. Na angĩkorwo ndũrataũkĩtwo rĩ, ta njĩra niĩ ndirataũkĩtwo nĩ werũ twaingĩra, ndirataũkĩtwo, Bwana asifiwe sana, nĩ werũ ndaingĩra nĩ tondũ wa ũbatithio wa gũtuo ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Na akorwo nĩ ũrataũkĩtwo rĩ, ũkĩnjĩra niĩ nĩndĩrataũkĩtwo tondũ nĩ kũrĩ andũ matendaga rĩngĩ gũkĩrwo, moigaga nĩ ndĩronetio. Tũrĩ o nao rũgendo-inĩ, andũ mena mathanwa ma kũgwatio. Ngai witũ arotũteithia. Woi, na ithanwa rĩu rĩtigatũgiĩre rũgendo-inĩ. Ithanwa rĩu rĩa kũgwatio rĩtigatũgie. Aria nabii, harĩ ũmwe wao warĩ na ithanwa rĩa kũgwatio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thutha wa Danieli gũcokia ngatho, Raini ya 24 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, o we ndũrataũkĩtwo, mũndũ ũtarataũkĩtwo ige niĩ ndirataũkĩtwo. Thutha wa ũbatithio mũnene wa Jesu Kristo nĩ atĩa gwekĩkire? Ĩka mũtaramenya Ngai atwaranĩte na ithuĩ na maandĩko make. Ũrenda atĩa ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko matheru ma Jesu Kristo kana ma Ngai witũ, na hau nĩ nyendaga gũtheria mũno, hau nĩ nyendaga kwanĩrĩra mũno, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 2:24, Nake Danieli agĩgĩtonya he Arioku, ũcio watũmĩtwo nĩ mũthamaki, ũyũ warĩ na manto ya kũũragana, oragithie andũ acio ogĩ a Babuloni, agĩkĩmwĩra ũũ, Bwana asifiwe sana. Tiga kũũragithia andũ acio ogĩ a Babuloni, no rĩrĩ, ndwara he mũthamaki, na nĩngũtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake. Arĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩ nĩ mũĩ ona gĩtiarĩ gĩkeno kĩa Arioku gũkorwo akĩũragana. Oraganaga tondũ nĩ order yarekererio nĩ mũthamaki. Rĩrĩa aiguire ũrĩa Danieli amwĩra, na ta reke twariei, nĩ njũĩ mĩcinga yarĩ ready, tear gas ciarĩ ready, hiũ cia kũragana ciarĩ ready, tondũ Arioku nĩ anengeretwo mandate ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa mũrũ wa ithe witũ ũyũ aiguire, ta thikĩrĩria ũigue ũrĩa gwekĩkire. Hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki. Mũndũ ũcio nĩ arĩ na bata wa kũragana. Kwaya gũkorwo andũ manarutithio wĩra mũru ũtarĩ wao. Kwaya gũkorwo andũ managererio irumi-inĩ itarĩ ciao. Tondũ rĩrĩ, kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ na kĩna tha nyingĩ harĩ Arioku. Kĩna hinya mũingĩ harĩ Arioku. Tondũ nĩ angĩerire Danieli, ĩhĩ, niĩ ndigũgũtwara mbere ya mũthamaki, tondũ egũthiĩ kũnjĩtia list ya andũ arĩa marathĩtwo moko na magũrũ na mũtwe. Danieli wĩtware he mũthamaki, tondũ mũthamaki anyona egwĩciria ndatwara riboti ya andũ arĩa ndĩkĩirie. Danieli ndigũgũteng'eria he mũthamaki, tondũ mũthamaki anyona ekũria ndutĩtie rũgongo rũrĩkũ ngakinyia kĩanda kĩrĩkũ ũhoro wa ũragani wa andũ arĩa ogĩ a Babuloni. Ta reke tuge karaini ka mũico. Arioku nĩ angĩerire Danieli, niĩ Danieli ndigũgũtwara, tondũ mũthamaki atuona nawe ekũria ũyũ ũmũigĩire kĩ, ona ũyũ mũgũthe athire. Warehane na mũndũ ũrĩa mũũgĩ ngwĩrĩte ũmanine mũrerana atĩa nake? Karioku ũhanaga atĩa? Nũ ũyũ ũrandehera? Arioku nũ ũyũ ũrarehe? Githĩ ndikwĩrĩte ũthiĩ ũnine andũ arĩa othe ogĩ a Babuloni? Githĩ ndikwĩrĩire ũthiĩ ũnine andũ a iroto na acioneki na ago na aragũri na Akalidei? No ũthiĩ ũnine nginya ona andũ a kũrara makĩhoya ũtukũ mũgima, ona andũ a mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ na Jambo Radio. Githĩ ndikũheire rũtha ũthiĩ ũnine? Mũthamaki arekereria gĩkuũ moko-inĩ ma Arioku, no ti mũragani, ti mũninani. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tondũ rĩrĩa aiguire nĩ harĩ ũndũ ũngĩkĩka, ndĩrenda ũingĩre meciria-inĩ ma Arioku na ũmũhe gĩtĩo gĩake. Rĩrĩa aiguire harĩ ũndũ ũngĩkwo, thakame ĩno ĩtige gũitĩka, ndendire kwĩganithia harĩ mũthamaki ũrĩa andũ manenda kwĩganithia. Ndendire kwĩganithia kũrĩ roho wa ndamathia. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai arandirikanirie, na thutha ũcio Ngai agĩ confirm ũndũ ũcio ndĩrarikana ũndũ twathomete na inyuĩ ũhoro wa mũndũ mũka thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 17. Ũnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe hee, inyuĩ mwĩ kũraihu andũ a Ngai, no mwĩteire, no mwĩteire. Arioku ndarĩ na moko ma ũiti wa thakame, no nĩ ahetwo authority ya gũita thakame. Nĩ ahetwo hinya wa gũita thakame. Nĩ ahetwo ũhoti wa kũragana. Ũguo ndamakire nĩ ũrĩa mũthamaki angĩmũria, mwarutana kũ na ũyũ? Na ndũigĩte onake akorwo akuĩte, ndĩramwenda ithandũkũ. Ũyũ ndĩramwenda andũ me macakaya me hema-inĩ. Ũmũtigĩirie kĩ? Nĩkĩo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Arioku rĩrĩa aiguire Danieli ena kaũndũ, Danieli ena itunda rĩa Ngai, Danieli ena ũũgĩ na ũtaũku wa Ngai, akĩmenya nĩ kũhanyũkia ngũhanyũkia mũndũ ũyũ ndakericũkwo. Nĩ gwĩka ngwĩka ũndũ wa mĩtũkĩ mũndũ ũyũ ndakericũkwo. Nĩ gwĩka ngwĩka ũndũ wa narua mũndũ ũyũ ndakericũkwo. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga, hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩ, ta thikĩrĩria statement. Ũyũ handũ hacokie riboti ya andũ arĩa oragĩte, acokia riboti ĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tuona mũndũ ũngĩ wahonokia andũ ta atumia arĩa erĩ, Sifura na Pua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ ateithie nĩ honeka mũndũrũme hĩndĩ ya ũthamaki wa mũthamaki wetagwo Nebukadinesaru. Atĩ hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ nyonete mũndũ ũmwe wa arĩa maatahirwo makĩrutwo Juda, ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku. Haleluya. Ũira ũyũ wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Ona kiugo gĩkĩ rĩrĩa ngũgĩthoma nĩ kĩndeithagia mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ta thikĩrĩria ũigue statement ya Arioku kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa Danieli 2:25. Hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩnyonete mũndũ, ũmwe wa arĩa maatahirwo makĩrutwo Juda, ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku, ũtige maũndũ macio maku ma mbũkĩrĩra mũthamaki, ũtige maũndũ macio maku ma kũũragana mũthamaki. Nĩnyonete mũndũ. Nĩnyonete mũndũ ũmwe wa arĩa maatahirwo makĩrutwo Juda ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku. Na nĩ waigua nĩ kũhanyũkia ahanyũkirie Danieli he mũthamaki. Kiugo kũhanyũkia no wĩcirie kiugo kũhanyũkia gĩtirĩ na impact no ta rũthĩrĩria ũndũ ũcio mĩtũkĩ ĩyo gũtanahĩtana upesi upesi kama hakujaharibika haraka haraka tugaga cia wa marirũ itanarirũka na ndiũĩ nĩ ndũ niĩ ndũkanjũrie ũhoro wa wa marirũ nũ tugaga cia wa marirũ itanarirũka Gwitũ gĩcagi nĩguo tũigaga. We kwanyu mũigaga atĩa? Ihenya rĩrĩ nĩ warĩtaũkwo? Nĩ wona kiugo gĩkĩ ũrĩa kĩna hinya? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ wega gũteng'eranagia na maũndũ. Kwĩ hĩndĩ grace ya ũndũ ĩthiraga. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhe ihinda. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũhanyũkie maũndũ. Ĩka ũndũ rĩrĩa wĩna hinya. Maandĩko maroiga hĩndĩ ĩyo Arioku, ndĩrenda ũingĩre, kiugo kĩu kĩingĩre thĩinĩ wa meciria-inĩ maku, ũrore ũrĩa ũpostponaga maũndũ, na ũrĩa ũraragĩria maũndũ na ndwĩkaga, na ũrĩa ũhũthagia maũndũ, ta hinga maitho ũguo wĩnyite mũtwe ũrie, nĩ atĩa ingĩahanyũkirie, ingĩateithĩkire, ndeka kahora ngĩkora nĩ kwahĩtanire. Thakame nĩ yaitĩkire. Danieli akĩhanyũkio tondũ ihinda nĩ rĩoneka rĩa ũhonokio. Akĩhanyũkio nĩ mũndũ wetagwo Arioku harĩ mũthamaki Nebukadinesaru. Arioku akĩmenya nĩ jukumu ĩno nguoya ihinda rĩrĩ rĩa tha rĩarekererio nĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩa tha rĩarekererio nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti na ũrĩa ũrĩ hinya. Ihinda rĩrĩ rĩa ũhonokio nĩ ngũrĩoya tondũ ndiuma rĩndĩ niĩ moko makwa gũita thakame. Nĩ heirwo authority ya ũiti wa thakame no Ngai ndonareka njite thakame. Nĩ hetwo authority ya kũragana no Ngai ndonareka njũragane. Atĩ akĩhanyũkia Danieli harĩ mũthamaki. Akĩĩrutanĩria mũno akĩhanyũkia Danieli harĩ mũthamaki. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ihenya tu. Hihi rĩ, marũa matanacainwo na marekererio? Hihi rĩ, hatanagĩa mũndũ o na ũmwe tu ũgũkorwo ahutĩtio na rũhiũ rwa njora? Hihi rĩ, ngari cia ita itoimagarĩte ithiĩ ikoragane? Bwana asifiwe sana. Akĩmenya nĩ kũhanyũkia ngũhanyũkia Danieli gũtanathũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti nĩ nyonete mũndũ umĩte Juda kũrĩ andũ arĩa marindũrĩirwo Juda. Na mũndũ ũyũ no ahote tu gũgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku ũragani ũthire. Mũndũ ũyũ no ahote tu kũgerera ũũgĩ na ũtaũku wa Ngai, mũthamaki witũ, gũgũtaũrĩra ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ ndĩreciria Arioku agĩcoka kwa mũthamaki ta ngari cia ta ngari cia ibarũ ciarĩ hau nja, ta bairo ciarutĩtwo kũmenyeke ng'ania athomeire gĩthomo kĩrĩkũ na ũgĩ wake nĩ level ĩrĩkũ, kũmenyeke kana nĩ wa kũragwo kana ti wa kũragwo, tondũ gwagĩtuĩkĩte andũ othe arĩa ogĩ ũguo na andũ a mathabu no moragagwo, twaga ona aragũri, ona andũ a gĩthũngũ no moragagwo, andũ arĩa othe ogĩ, ona andũ a history no moragagwo. Rĩu haha harogĩkorwo nĩ mũthũraine na tata wanyu na nĩwe ũrathura andũ arĩa maroragwo, ũgwĩkĩrwo hau bairo-inĩ. Ũrokorwo nĩ mũthũraine na mũkaguo kana mũthuriguo, ũgwĩkĩrwo hau bairo-inĩ ũragĩrwo ho, ihu rĩaku rĩtathũrĩrwo hau tondũ wa roho wa ũiru ũrĩa ũrĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ihenya, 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 wĩhĩke wĩke maũndũ narua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ nyonete mũndũ ũmwe wa arĩa maatahirwo makĩrutwo Juda ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku. Andũ arĩa mũrĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, tigagai kwendia andũ anyu. Tigagai kũbutithia andũ anyu mawĩra. Tigagai gwĩka na ũru. Arioku nake arĩ wa gũtahwo. Andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma na nja tigagai gũthianĩra. Tigai. Tigagai gũthianĩra. Ti hĩndĩ athamaki aya mambĩrĩria kũrutĩrwo wĩra nĩ inyuĩ, ti inyuĩ a mbere. Ona Josefu ũririkane akĩrirũrio nĩ mũka wa Potifa arĩ o wa gũtahwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndeciria mũno ũhoro wa ihenya rĩrĩ Danieli ateng'eririo nĩ Arioku nĩgetha kĩrĩa kĩohetwo kĩohorwo, nĩgetha kĩrĩa gĩcirĩire kũninwo gĩtũrio muoyo, nĩgetha kĩrĩa gĩcirĩire kũragwo gĩtikae gũkua na gĩtikae kũninwo. Nĩ mwaigua ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Ira nĩ ndĩreciririe ũhoro wa Jeremia mũno. Na nĩ ndĩciragia ũhoro wa andũ acio a Ngai a tene, ngatheka mũno ndĩ nyingĩ. Ngoria atĩrĩrĩ, ĩ korwo nĩ niĩ ndarĩ kuo hĩndĩ ya Jeremia rĩ, na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩa gũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, ingĩekaga atĩa? Ngona andũ aya nĩ makoragwo na ũgĩ wa Ngai mũingĩ mũno. Nĩ makoragwo na ũmenyo wa Ngai mũingĩ mũno, na ũtaũku wa Ngai. Ngaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ ngona mũtungatĩre ũrĩa watungatĩrwo nĩ Ezekieli. Ngoria atĩrĩ, ĩ korwo nĩ niĩ ndarĩ wa Ezekieli hĩndĩ ĩyo ya Ezekieli rĩ, korwo nĩ niĩ ndarĩ Ezekieli mahinda macio ingĩekire atĩa? Ũgethukia thĩinĩ na maũndũ marĩa marĩ kuo, ũkona ndũngĩatoririe. Nĩ ũgĩ wa Ngai ũngĩatoririe. Nĩ ũmenyo wa Ngai ũngĩatoririe, nĩ hinya wa Ngai ũngĩtorania. Ngeikia ihinda-inĩ ta rĩrĩ, we no ũheo wĩra nyũmba-inĩ ya mũthamaki wĩ Arioku, ũcoke wĩrwo nĩ waheo mandate ya kũnina na wage kũninana? Kwanja ũngĩamba kũbutithia mũndũ ũcio mũbicanaga nake ambe eherere wĩra. Hĩ. No ũhote gũkirĩrĩria rũrĩrĩ rwanyu rũtikaninwo wĩ Arioku na mũthamaki nĩ oigire maninwo na nĩ wamenya mũndũ ũmwe mũgĩ abutithirie mũndũ wanyu wĩra? No ũmĩrĩrie? Ũhoro ũyũ nĩ tũkũwĩciria na njĩra njariĩ na Ngai atwaramĩrie ũhoro wa ihenya. Tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia. Tũthiĩ kahora. Akĩhanyũkia Danieli he mũthamaki. We nĩ wĩrĩtwo wĩke ũru ũgeka. Nĩ wĩrĩtwo ũrumane ũkarumana. Nĩ wĩrĩtwo worotane ũkorotana nĩgetha wĩganithie. Nĩ wĩrĩtwo wĩke ũru na ũkaiganĩra ũru-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũiguĩrĩra tha. Agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki. Haleluya. Kiugo kĩu nĩ kĩringi mũtwe waku. Arioku ena marũa ma kũragana nena hinya wa kũninana. No rĩrĩa aiguire nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩkĩka, rĩrĩa aiguire nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩcenjia kuma kanua-inĩ ka Danieli, akĩoya Danieli akĩmũhanyũkia harĩ mũthamaki. Haleluya! Ona no tũkinyie hau. Akĩoya Danieli akĩmũhanyũkia harĩ mũthamaki. Ũmũthĩ ũkorwo nĩwe Arioku rĩ, ũngĩka atĩa? Arioku ihinda rĩrĩ arenda o kwĩganithia. Arioku witũ ti mũragani. Ugai ameni. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Kiugo kĩu nĩ kĩiganu. Ũhoro ũcio nĩ mũiganu. Ona no wage kũnyita ciugo nyingĩ ona sermon ya mathaa merĩ ũnyite o kiugo kĩmwe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai irotwarana hamwe na ithuĩ. Ũgitĩri na ũmenyereri wa Ngai ũrotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai ĩtĩkĩra tu ũtũrathimĩre wĩra wa moko maitũ na ũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Na tondũ nĩ kũrĩ na ũrĩa wathanĩte na ũnjathĩte igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aku mararuta. Ngai ndeithia na ũhotithie kũrũgama mwanya-inĩ tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ngwĩrĩte, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa ndegete, na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa njĩtĩkĩrĩte. Uma matua makwa thutha Ngai, ma gũgũtĩithia na gũkũgocithia na gũkwambararithia nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ona ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ tũratungata. Hitha Ngai kĩgongona kĩa ma na ũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Na nĩ tondũ wa tha na hinya, Jehova Ngai ũrohotana. Ũrohotana mũrĩithi ũrĩ tha. Ũrohotana mwene thayũ. Ũrohotana kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ maũndũ marĩa ũguũrĩtie na iroto. Nĩ thengiũ nĩ maũndũ marĩa ũguũrĩtie na cioneki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie mahithe mũno matangĩcirio nĩ maronekana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Gitĩra athuri aya Mwathani, gitĩra atumia aya, gitĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai ũyũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Na mũgĩe na mũthenya mũrathime nĩ Ngai, na mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Tũthiĩ na mbere tũkĩhunjanagĩria ũhoro wa gũcokia ngatho mweri 3, tondũ nĩ tũhonoketio nĩ Mwathani, nĩ tũmenyereirwo nĩ Mwathani, mahu maitũ nĩ mamenyekete kĩrĩa makuĩte, na kĩrĩa tũciarĩte nĩ tũciarĩte. Nĩ tũciarĩte mathanwa ma wĩra wa Ngai, tũgaciara atirĩrĩri bũrũri, na ndirenda mũikare werũ-inĩ. No no wĩtũrie werũ nĩ tondũ wa igongona rĩa ngatho. No wĩtũrie werũ-inĩ nĩ tondũ wa kwaga kũnyitanĩra na ithuĩ igongona rĩa ngatho. Ndũgetĩkĩre gũkorwo tũtarĩ hamwe igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha twambararie Ngai tũmwĩre nĩ thengio, twambararie Ngai tũmwĩre nĩ agĩrĩire, tondũ nĩ kuma tũroima werũ-inĩ wa mathanwa ma wĩra wa Ngai na werũ-inĩ wa tirĩrĩri bũrũri, nĩgetha twĩrwo nĩ harĩa kana nĩ haha. Na ndũkarũge mbere ya ndarama, ũreke tũtwarwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciaku, igũrũ rĩa wĩra wa moko maku, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩa gĩothe ũngĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nakĩo, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, nĩ tondũ wa bills iria tũrĩhaga, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩhokagĩrwo nĩ Ngai. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega, na arathime wĩra wa moko manyu na indo cianyu. Bye bye, God bless you. Tuonane Jambo Radio mathaa macio mangĩ gwakĩakĩa.